Thabarĩ no ya kilomita 20 ĩtanyĩtwo kũhotithia mbeca na indo ingĩ cia ũteithio iria irongoreirio gũtuga andũ akũrũ na arĩa matarĩ na arori kuma itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũthengera. No njũrie community na ti Mũthengera iki nĩ Kenya ng'ima. Andũ arĩa akũrũ nĩ matiganĩirio. Amwe nĩ magire arori. Ũrona rĩa mũndũ mũkũrũ etwo aragũrwo ithandũkũ rĩa 50,000. No irio cia kũrĩa ndarĩ. Mũbango mwega wa gũteithia andũ arĩa akũrũ. Na nĩwe mũndũ arĩ gũkũra akĩria mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ. Akenagio no maũndũ matatũ. Akenagio nĩ mwaki, agota mwaki, akenagio nĩ mũrengeti na kĩndũ gĩa kũrĩa. Ndarĩ maũndũ maingĩ maũndũ makĩmũgia tiga maũndũ macio matatũ. Nĩ wega kũnyitĩrĩra andũ arĩa matakĩrĩ na hinya na especially nginya andũ arĩa akũrũ, na koguo no wega mũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ akĩrore nĩ hakĩrĩ na kĩrĩa akĩrĩ nakĩo, na andũ arĩa marĩ nacio maigue, tondũ kũheana nĩ ngoro. Mũndũ akigua nĩ ekwenda gũteithia nginya andũ acio matakĩrĩ. Major Simon wa Kahora ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o ĩno marĩ na cibũ wa itũra rĩrĩ Charles Ngũnjiri mugĩte kũrĩ na andũ aingĩ akũrũ matarĩ na arori, ũndũ ũrĩa ũtũmaga magatiganĩrio na gũikara na ihoru inene. Marĩtie marĩ mwena wa Mũthengera hĩndĩ ya mĩhang'o ya kwanjĩrĩria thabarĩ ĩno, makiuga indo iria ikũnganio ikwĩrekerio gũteithia andũ arĩa mahatĩrĩrĩkĩire mũtũrĩre-inĩ. Reke o mwana arore nyina na ithe amũtungatĩre arĩ muoyo. No tĩrĩa akuo nĩ arenda kũmũtungata na icio itikũmũteithia. Kaba rĩrĩa arĩ muoyo arĩe na mũige wega na akene. Na still ciana citũ ta ici irĩ haha cia Mũthengera Primary na St Margaret nĩ wega nao mathome, tondũ thĩ ĩno nĩ ya ndiganĩro rĩ, nake Major akarora harĩ andũ arĩa agatigĩra. Rĩngĩ Major akarora nĩ ithuĩ agũtigĩra nĩguo ngũigua akiuga atĩ agũtigĩra rika ritũ, na ithuĩ rika ritũ na ithuĩ tũgatigĩra acio angĩ. Ucio nĩguo woni wakwa. Na timu nene mũno nĩokĩte na ciana cia itũra rĩrĩ na cia cukuru na ya Mũthengera, ona cukuru ĩrĩa akoragwo arũgamĩrĩire ya St Margaret. Na gĩko gĩkĩ areka ndareka nĩ tondũ wake mwenyewe, areka nĩ tondũ wa gũcaĩra andũ arĩa matarĩ hinya, na rĩrĩa rĩothe twanacaĩra andũ arĩa othe matarĩ hinya, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai nĩ kĩrĩthiaga na mbere hatarĩ nganja gũkorwo kĩrĩ hamwe na ithuĩ. Gĩkundi gĩkĩ no gĩkuruhanĩtie arutwo a thukuru arĩ njĩra ĩmwe ya kũmonereria bata wa kũrũmbũiya andũ akũrũ na arĩa matarĩ na arori. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Mũthengera, gũkũ nĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro, njĩtagwo Peter Mwangi.